Kiumia kia mbere gĩa gucokereria kwa mĩhang'o nyũmba-inĩ cia ihoero thutha wacio kũhingwo kaunti-inĩ ithano ũtũmĩte tuohe thabarĩ kũndũ gũtiganĩte gũtaũkĩra ũrĩa gũikaire thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana gucokereria kwa magongona gũkĩrũmĩrĩrwo mĩtaratara yothe ĩrĩa mĩkĩrĩre. Ona kũrĩ ũguo kanitha imwe itinagĩa na ihinda rĩiganu rĩa kũria etĩkia macokerere gũtarĩirwo mĩtaratara ya kũmamũkĩra. Na kanitha-inĩ wa All Saint Cathedral na Holy Family Basilica tũkorete mĩrango ĩrĩ mĩhinge na no mĩhang'o ya kũrekondi mahunjio nenda-inĩ ĩthiĩte na mbere ta mũtugo. Ũmũthĩ ta ũrĩa muona andũ matigũkĩte tondũ ira nĩguo kũratangathirwo no nĩ megũthiĩ magĩũkaga. Ihinda rĩa mweri mũgima tũkoretwo tũgĩka streamline, tũkoretwo tũkĩmahunjĩria me mĩciĩ. Andũ nĩ monekana na njĩra njega. Andũ arĩa ndiwe nĩ andũ arĩkũ makwĩrĩire president no we nĩ mũndũ mwega. Nĩ gũtige kũgĩa na attitude. Kristo arĩa twĩnao kanitha-inĩ besides gũthikĩrĩria andũ angĩ nĩ metĩkĩtie atungatĩri nĩ arĩithi, na koguo hĩndĩ ĩrĩa tuongerera mũgambo witũ ona thirikari yarĩtia andũ nĩ moyaga ũndũ ũcio na ũritũ. Matũra-inĩ ngũrani ũrĩ mũthenya wa mbere wa gũcokereria ti etĩkia aingĩ mekinyĩtie nyũmba-inĩ ici. Atongoria a ndini makiuga maya gũkorwo na gĩbarũa kĩritũ mbere yao gĩa gũthing'ĩrĩria etĩkia macoke thutha wa gũkorwo mamenyerete kũrũmĩrĩra mahunjio nenda-inĩ. Ona this time no tũĩ kũrĩ andũ megũtake time magĩkagĩa na gwĩtĩkĩra kana ku appreciate kana gwĩtĩkĩra mweke ũcio wa gũka kanitha. No ngenda kuga njuge atĩ ithuĩ ta kanitha na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmavisit. No tureterera moke kwa wĩingĩ nĩguo tũhote kũmabangira mĩtaratara o tũbangĩte ya idadi ĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa makanitha maitũ. I want to appeal to the president, I want to appeal to the advisors of the president. Please let us not close the places of worship again. Actually, if there is a time we need to call upon the Lord, this is the moment. Atongoria a ndini nĩ macakaĩte gũtigwo thutha matua magĩtuo makiuga ndũmĩrĩri cia hi na hi kuma kũrĩ thirikari nĩ itũmĩte aingĩ mage mwerekera na kwĩharĩria kũiganu. Kũhinga nĩ kũragia andũ mũno, especially mwena wĩgiĩ income na mwena wĩgiĩ gũteithania. Na nyingĩ okorwo kũhingwo rĩ nĩ tũheo thikũ ta cigana ithatũ kana thikũ ta ithano. Mũndũ werwo ũndũ ũrĩa ũgwĩkaga geria kwa adjust. Rĩu gwatangathirwo atĩ nĩ kwahingwo Juma. Ndino hikindiratarajia andũ kĩ ngiri ithatũ. Ndana budget ya ngiri inya. Ndathire hathara ya milioni cigana. No tũgũthiĩ na mbere na kũmera na gũtĩtĩrithia ũhoro wa social distance na ũhoro wa kũhũthĩra sanitizer na thabuni na gũikara matekũgoma na andũ aingĩ. Igũrũ rĩa ũguo etĩkia a ndini ya Ithĩramu nĩ mahingũrĩirwo mĩrango ya gũcokereria kwa mahoya ma meharĩria ma thigũkũ ya Ramadhan. Nyũmba ciothe cia ihoero ikĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na kinyi mawatho marĩa ciĩkĩrĩirwo. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.